Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Ndĩrenda wikie maitho wega ũnjĩre ona nũ ũngĩthũra ũikara kũũta gũkũ. Hebu angalia. Nũ ũngĩthũra. Itũra tarĩ nũ ũngĩthũra by the way. Weri no ũthũra kũũta gũkũ. Hebu angalia. Itũra rĩtagwo Vision Valley Estate. Angĩ magwĩtaga Green Valley, angĩ magwĩta Silicon Estate, na rĩu ndĩ hakuhĩ na Vision Valley Estate. Kũndũ gũthaka mũno makĩria. Toguo rona thutha wakwa. Nĩjue nĩ gũpan camera nguonie itũra gũthakara. Na cama wa handũ hĩndĩ ũrathamĩra. Kĩndũ kĩa mbere ũroraga maĩ magereire haha na baibũ. Gĩa kerĩ ũkarora kĩndũ gĩtagwo thitima. Ĩno no gũcuhũra haha. Gatatũ karora kana kwĩna jirani. Igahatara gũkuonia jirani nĩ ũramwona we mwenyewe. Gĩa gatatũ kana gĩa gatano ũkarora barĩrĩa wokĩra kuma rami ya bypass. Andũ aingĩ magwĩtaga Kamakis gũkũ guothe ĩtagwo bypass Kamakis. Kuma harĩa rami ĩrĩ nguga rami ĩrĩ na nĩ ĩraingĩrire kana nguga harĩa anyway kuma bypass yo yenyewe gũka haha 3.2 kilometers. Nona handũ hangĩkĩrwo rami hothe ũgũka na ndagĩka ithatũ. Tondũ umenye tutaraga kilomita ĩmwe, it is equivalent to 1 minute. So if nĩ 3.2 kilometers ũkũhũthĩra ndagĩka ithatũ handũ hangĩkĩrwo rami gũka haha. Haya, part ya kuma highway kũingĩra nĩ harekĩrwo rami na twĩna mwĩhoko te barabara ĩno nĩ gũka ĩkĩrĩtwo rami yothe. Kĩu na tikĩo kĩramakia. Hĩndĩ kwĩna maĩ mekwo ma tap ĩtagwo Rujosco, hena thitima na hena majirani. Kia bata muno makĩria nĩ umenye atĩ ndĩrakwenderia broti cia 40 by 80 kĩndũ gũka wake. Hati harĩa wĩragwo atĩ weterere mĩaka 5 goka gwaka. Icio nĩ ng'ano cia marimũ. Ũka wake. Ũikaranie na itanga ici ciothe ũrona. Na woka please, ambie gwaka indo cia twaka na gũkũ macinani. Ũke ũkobie brand ici cia itonga ci haha. Aingĩ ngwĩciria nĩ andũ marutaga wĩra Nairobi, Ruiru na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Na ona no kũrĩ aingĩ nĩ andũ meyandĩkĩte tondũ mĩaka ĩrĩa ĩrũgamĩtio gũkũ rĩ, kamucara karĩa andũ mararĩhwo thikũ ici karengwo SHA na SHIF anga na PAYE anga na andũ na housing gatingĩaka mĩcirĩ ndĩrona gũkũ. Hata ũkoraga nĩ itonga nĩ andũ a biacara. Nduka wake gũkũ mũndũ witũ magatũrendio 3.5 million only. Ũngĩenda ũhoro wĩgiĩ kũmenya terms of payments na maũndũ macio mangĩ mothe na ũkũrehwo atĩa tũ no niĩ ngũkũrehe, ũkũnjĩria kũhetũkĩra 0798 008 008 0798 008 008. Ngomakie ndikaraga kũraya na haha, ndikaraga kũraya. Ona no ngwĩre andũ ta twendi njũĩ maikaraga itũra-inĩ rĩrĩ, wĩroragĩra gũkũ mitandao-inĩ umoe andũ popular we. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798
333 Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Murori wa Farodhi wa Thayo TV ndakugeithia mera hukweno hwaine rucini no tukuyu kurigana na haria hothe rarumirira uri ndimukenu muno makiria ni uri ukoretwo giturumirira ndumiriri yaku kana woni waku ni ukoretwo gituteithia kuhota gugika tumaundu tuingi muno na muno makirio na kuhota gukirora tundu tuingi twa maundu maria ugikorwo ukiuga na kugutogacokia ngatho na 2026 turekenu muno makiria ni gukorwo tukiingira nawe ngatho nyingi muno makiria muthenya wa umuthi tukorwo na tafarira na Reverend Maina wa OTC, but before then no gukuririkania ati tafarira no erugamereirwo na ekoretwo erugamereirwo ni andu maretwo Express Terrazzo Center no riu maretwo Express Terrazzo and Tile Center tondu mari na showroom jeru muno makiria showroom irahingurwo mweri wa January ya tairo na cioro, sinks, showers na accessories ciothe cia kubafu riu koguo nduri na wasi gukorwo ati kitchen cabinet ati ni irakugiaga cabinet ciothe cia sinks na indo ingĩ ta icio ciothe riu andu arĩa megwĩtwo Express Terrazzo and Tile Center riu makĩrĩ nacio. Ningĩ no wega ũkĩmenya mena tiles cia Mikaso na Twyford gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ iria makĩstokete hĩndĩ ĩno mara relaunch duka yao, na no wega ũkũririkania atĩ no marekĩrĩra andũ Terrazzo kũndũ Kenya handũ hothe yaruma kaunti ciothe 47, na koguo akorwo nĩ ũkwenda ithimi ciaku cia tiles kana cia Terrazzo cioywo na thimũ ũkũmata nayo nĩgetha moke nigetha moe ithimi mathondeke quotation magoikirie umenye material ari haki umenye uhoro wigie food na maundu macio mothe mekurutwo ni Express Terrazzo and Tile Center. Mafundi me standby nigetha moke site niyo yaku gutira makanio raka kare niki ya Boom Batha Kitale haria hothe ugikorwo giaka kana ni apartment yuraka kana kanitha uraka kana go down yuraka hihi ni mukawa uraka ona kana ni thibitari uraka kana fegi kana sako ona kana hihi ni petrol station yuraka kana shukuru koguo the ne marekira Terrazzo na magekira tiles na oho magakirehe cioro nigetha wira ucio wothe ukirutike uria kwagiriire gwenda woe namba ici umete oro riu merene ni ndagutuma nigetha akorwo he discount njugite heanwo nigukorwo kinengereri. Namba cia thimu ni 0798 333 0798 kana 0798 ungekimagana uhureo nikino machere haria Eastern Bypass ire ya Kamakis o haria handu hegwetwo Karuguru ndikuona billboard hau nene muno makiria be barabara ndinoiga signboard ndoiga billboard ni ukuona billboard nene muno makiria yandikitwo Express Terrazzo and Tiles Center. Mahurira thimu mubangane uri tene wambirerie gwakirwo na ndikiririe na buroti ire haria Juja handu hetagwo Juja Store. Buroti ni ya 50 by 100 jihoru wega biyo ere ndagika 10 kuma Thika Super Highway kuri mundu urecirie gwaka mucie wake haria Juja Store. Hena buroti radio besha nini muno makiria ciringi milioni 2 na title ni inclusive. Kugwikona ufatare buroti yo jariria nigetha tubangane wigwatire kanyamu gaku ungiaka mucie ndagika 10 kuma Thika Super Highway na haria Ramiere no 1.4 kilometers is a walking distance. 0798008008 wigwatire handu hau nigetha wake mucie waku na wakirikia maundu macio mothe ukirika nitwendegia safe box weko ni ugiekite kuria kuiga document ciaku cia kanitha cia shukuru cia kihiko document ciaku ciothe cia bata ni ugubatara safe box twendagia kgs ciothe na nitugwikira delivery tauna turenda ginya muthikabu gwetwo Maina OTC ona kiagure safe turamenya tha icio ngona kiria nakio none korokete mikora ta imagine yete certificate cia thirikari iria uhetwo ni undu wa kanitha na no safe box irabatara guikio thiini koguo muthikabu no megoja hakuti ara undu gwikira free delivery. Thank you. Karibu sana. Asante. Thank you muno. Ndakena na gukuona. Na ndakena muno. Yes. Na Ngai ni mwega. Nego. Ni joy ona riu Ngai no amenyereire mwiroreri witu. Nego. Atukaiga ni tugikwendete muno nyundu wa Ngai. Na ni joy we haria hothe uri. Gwendithirie
muthenya mwega aria kuri utuku mwega yes na aria makiri wira-ini wothe njuge Ngai aroikara hamwe na inyuĩ amumenyagire na amũrĩithagie na tuga nĩ tũmwendete tuge ona ithuĩ tũrĩega na Jesu nĩ atumenyereire na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũrehe gĩikaro-inĩ gĩkĩ nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai na nĩ ngwenda twanjie na mahoya nĩ tondũ ona inyuĩ nĩ mũkoretwo mũkĩona maũndũ marĩa makoretwo mekuo maũndũ mena magigi maũndũ maritũ mangĩkinya ona ũrarĩ gũkũhoya wanjĩrĩirie atĩa tondu o muthenya itha gwa itha ndagika kwa ndagika muthenya kwa muthenya yani nĩ gũkoretwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno na maritũ na mena kĩeha na ũitĩki wa thakame andũ kũragana ona ndĩronaga hwaĩ mũthuri ũngĩ acinĩtwo na maĩ mahiũ ũngĩ acinĩtwo na njiki rĩu imagine ũhingĩire mũndũ nyũmba ũkamũcina na maĩ mahiũ biũ akahĩa kono coka ũgakua thimũ yake na ũgatiga wamũhingĩra nyũmba nĩ ũgwati mũnene mũno no Ngai nĩ mwega nĩ aragĩteithĩkire na nĩ aronire andũ a kũmũteithĩrĩria aragĩthiĩ thibitarĩ gũkũ bũrũri ũyũ wĩna iũndũ ona tũkiuga kũngĩ thirikari bũrũri ũyũ wĩna iũndũ ingĩona tũrabatara kũgwetithanio na opposition kana thirikari ithuĩ enyewe twĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmĩte Ngai akorwo agĩtũrekereria na njĩra ĩno nene ũguo tondũ ũrakora na gũkũ kwĩna thĩna ũyũ na gũkũ kwĩna thĩna ũyũ na ũgakora ithuothe tũrarĩra ũndũ ũyũ ũndũ ũmwe koguo rĩ nĩ twagĩrĩirwo gwĩcokera ngoro-inĩ citũ twĩyũrie nĩkĩ gĩtũmi kĩa Ngai akorwo agĩka maũndũ maya tondũ mangĩ nĩ maritũ na mena kĩeha no nĩ tũrakĩhoka Ngai mũno mũno nĩ wonire kinya ũrĩa ũrarathirwo nĩ thigari kũrĩa Karatina rithathi 4 gĩko kĩa gĩconoko ona korwo no kũhĩtania na mũndũ rĩ wamuragĩra kĩ na nĩ mũndũ ũrandĩkĩte andũ aingĩ mũno nĩ mwanake mũnini mũno wa mĩaka 40 na reke ngwĩre nĩ ũgwati mũnene mũno rĩrĩa Ngai araria na andũ makahũthia waigua atĩ kwĩna roho mũru mũno na nĩ kũririkana hĩndĩ twaugaga kinya roho wa thigari gũtonyagwo nĩ roho mũru akũragage bila sababu tondũ nakuo nĩ ihĩtia rĩrĩkũ arekĩte arabatiĩ kũraga mũndũ ũcio kũhũra mũndũ rithathi 4 ya mbere ya kerĩ biũ na mũthigari no kũmĩrĩria rĩ arĩa angĩ nao nĩ kũhũra andũ kũrĩa puru-inĩ bũrũri ũyũ wĩna iũndũ yani ũkiumagara ũguo rĩ wahana hĩndĩ ya corona waumagara ũguo tokinya ũcoke no ũthiĩ ũtũngane na kĩũndũ na kũu na iwe we nĩ waga kana nĩ wakua kana nĩ ũhaijakirwo kana yani kũrĩ ona guoya wa kĩũndũ no Ngai witũ ũndũ nĩ watharĩ nĩ gũtũririkana kĩo nguga twambe tũhoe tondũ ũguo noguo gũkĩagĩrĩire Jehova Ngai ithe mwathani witũ Jesu Kristo mwene hinya wothe tũgũgũtĩa na tũgũkwambararia nĩ gũtũhe kanya kangĩ mwathani nĩgetha tũke twarie kiugo gĩaku Jesu kĩongona kĩa matu-inĩ tũgũgũthaitha mwene hinya wothe ithe witũ wĩtĩkĩre ithe witũ gũtũtongoria ũrĩa wothe tũngĩaria baba wĩtĩkĩre mwathani gũtũtongoria na ũndũ wa wega waku na roho waku mũtheru ona araika aku na rĩu Jesu kĩongona kĩa matu-inĩ tũgũkũhoya baba nĩ tondũ wa moritũ marĩa mwathani makoretwo bũrũri ũyũ witũ wa Kenya mwathani ithe witũ mĩtino ya ngari nĩ ingĩhire mũno baba mwathani ithe witũ andũ marakua o mũthenya accident cia ngari ciena magigi mwathani ona ingĩ mũndũ atarahota kũrora Jehova Ngai nĩ twagũthaitha tũiguĩre tha mwathani angĩkorwo nĩ mehia maitũ Ngai ona kana mehia ma thirikari ona kana mehia mwena opposition kana aciari aitũ baba kana arata aitũ mwathani twakũhoya ithe witũ ũrotũrekera Ngai no tũiguĩre tha nĩgetha kũngĩkorwo kwĩna ihũra rĩaku Ngai guoko gwaku mwathani gũtũhonokie ũru-inĩ ũyũ weko taugo mwathani ngumono gociro gũcokerera mwathani turona o mũthenya baba ithe witũ bũrũri ũyũ kwaga ikuũ cia ngari nĩ andũ kũragana mwathani kwaga andũ kũragana tugakora andũ arĩa angĩ ithe witũ nĩ maraninana na njĩra ciĩna magigi gũcinana na maĩ mahiũ angĩ ngasi angĩ ithe witũ acid angĩ mwathani gũcina nyũmba makahingĩra ciana nyũmba mwathani nĩ twagũthaitha roho ũrĩa ũtonyete thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa andũ kwenda kwĩyũraga kana kũraga na mwathani Jehova twetia hinya waku Ngai nĩgetha ũtũteithie na ũtũiguĩre tha baba nĩgetha roho ũyũ kana kĩgongona gĩkĩ kĩretia thakame na ikuũ mwathani
ithe witũ kĩhoto nĩ hinya waku Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai wakwa na Mwathani wakwa, twagũthaitha Baba Mwathani, reke Roho waku Mũtheru ona thakame yaku Mwathani ithe witũ Jehova amũthingu ĩtuĩke ya kũminjaminjĩrio barabara-inĩ ciothe iria ciothe Mwathani ngari iragera, ona njĩra-inĩ ciothe iria Mwathani tũgeraga. Twaminjaminja thakame yaku Baba nũndũ wa wĩtĩkio Baba. Rĩu andũ aitũ Mwathani, ndũgetĩkĩre makue rĩngĩ Baba, ndũgetĩkĩre tũninane rĩngĩ, ndũgetĩkĩre kinya ũtongoria-inĩ kũgĩe na maũndũ macio ithe witũ moninani. Jehova Ngai twakũhoya wĩtigĩre kũigua tha nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega. Ithe witũ nĩ tũgũkũhoya nĩ tondũ andũ arĩa makoretwo ona angĩ ithe witũ mena mĩrimũ ĩrĩa mĩnene ĩngĩragwo tondũ makamaka. Mwathani twagũthaitha tũiguĩre tha Baba, ũtũhonie Ngai, honia aciari aitũ, honia arata aitũ Mwathani. Jehova honia bũrũri kũrĩa guothe ithe witũ andũ magĩkorwo marwarĩte nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Arĩa anene ona arĩa anini we nĩwe tũrabatara nĩ tondũ wa tha ciaku. Weka ũtauguo Mwathani, ngumo na ũgooci irogũcokerera. Na rĩu Jesũ Kongo na kĩamatu nĩ tũgũthaitha nĩ tondũ wa andũ arĩa Baba makoretwo matarĩ mawĩra. Mwathani ithe witũ romahanda, nĩ tũĩ ihinda rĩrĩ nĩ iritũ, ona angĩ makĩiga biacara marĩ ona guoya Mwathani tondũ matiũĩ ũrĩa kũrĩcoka gũikara thutha-inĩ, no nĩ tondũ wa gũkwĩhoka Ngai nĩ njũĩ ithe witũ biacara cia andũ aku nĩ ikũrũgama. Arĩa mekũiga biacara ithe witũ no ikwĩhanda nĩ tondũ wa wega waku Mwathani. Weka ũtauguo Baba, we tũgũtũra tũkũgocaga na tũkwambararagia Mwathani. Na rĩu ithe witũ arĩa othe Baba me Kenya ona arĩa me mabũrũri ma kũnene ithe witũ Ngai mabũrũri matiganĩte othe ndamaiga guoko-inĩ gwaku. Ũroteithia mũndũ ũteithio ũrĩa arabatara Baba, ũromahingũrĩra njĩra cia irathimo, ũtũme irathimo ciao ikinyanĩre, ona cioneki Mwathani ũtũme ikinyanĩre. Nĩ tũĩ angĩ menja me mbara-inĩ na maũndũ-inĩ maritũ, no nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai we nowe ũrĩtũteithagia. Na rĩu twahoya Mwathani, tũĩ ithe witũ Baba nĩ waigua na nĩ gwĩka maũndũ mega marĩa tũtanakwĩra ithe witũ, nĩ tũĩ no ũkũmahingia. Marĩa ũngĩenda gũtwarĩria, marĩa ũngĩenda kwarĩria bũrũri, ũngĩenda kwarĩria mũthamaki ona kana mũnini wake kana mwena opposition kana ndungata ciaku kana mũndũ wothe ũngĩarĩria, ũtwĩra ũrĩa tũgwĩka Mwathani, noguo tũngĩka Baba, tondũ no twende kuona Baba kĩroho gĩkĩ gĩkwo Mwathani gĩgĩtuĩka gĩa kwehera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na rĩu twakũhoya Mwathani twĩna wĩtĩkio, tũĩ nĩ ũgũtuĩka maũndũ mega o hamwe marĩa tũtanakwĩra ithe witũ nĩ ũkũhingia. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe Ngai rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twetĩkia. Amen. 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 Yes. Ndagĩũka rĩngĩ. Twoka rĩngĩ. Ũndũ watigĩtwo twĩra last week nĩ ũgũtũmenyithia. Okay. Rĩu Ngai witũ nĩ mwega. Yes. Na nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Na ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ rĩu haha ti harĩa tugaga atĩ njeterere njĩrwo. Rĩu maũndũ mangĩ ona we nĩ ũreyonera na ũkemenyera. Na njuge ihinda rĩrĩ tũrĩ nĩ tũrabatara mahoya maingĩ mũno tondũ mathĩna marĩa me bũrũri ũyũ nĩ maritũ. Na ndiũĩ nĩ atĩa tũgwĩka, no nĩ tũrehoka Ngai witũ atĩ nĩ egũtũiguĩra tha, tondũ nĩ ũndũ ũrĩa ũramakia mũno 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 nĩ ũhoro ũcio wa ikuũ. Na ngeyũria ciũria nyingĩ mũno. Rĩngĩ ona ũrakĩrora mbica ũguo video ũkaremwo kinya nĩ kũmĩrora wega ũrĩkie nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũrona mena magigi. Koguo niĩ no ngwĩre tũnyitane nawe tũhoere bũrũri witũ, tiga gweterera gwĩtanwo mahoya. We hoya wĩ harĩa ũrĩ na niĩ hoye ndĩ harĩa ndĩ, na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Koguo ngĩthiĩ kũingĩra ũndũ-inĩ ũcio ngĩnjuge na no wega tondũ Friday ĩno twĩna keca nene mũno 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 mũno, na nĩ tũgakorwo tũkĩhoera maũndũ macio na kũhingithia roho ũcio wa ikuũ na mathĩna marĩa makoretwo magĩkora andũ aitũ. Nĩ Friday ĩno ya mweri 23. Ũke tũnyitanĩre tũhoe tũkaĩre Ngai tũthaithe Ngai, tondũ nĩndĩramenya Ngai hamwe na ithuĩ nĩ tũgũtuĩka ahotani. Na kese no nĩ wega kinya ũke nĩgetha twarie kĩrathimo kĩa mwaka ũyũ, tondũ mwaka nĩ ũiguaga na nĩ ũrĩ matũ o ta ũrĩa namo maĩ thamaki ciaiguire mũgambo wa mwene cio ikĩaga gũtonya neti-inĩ kinya rĩrĩa mwene thamaki okire. Nawe nĩ ngwenda gũkwĩra ona mwaka
no iguaga na ne waragia kogu Friday no ya mweri 23 kuria bypass ya Rwai tugakorwo tukiariria mwaka kuhingithia ikuo gwitia irathimo kunyitithania na mwaka uyu na kigongona kia Ngai kogu ni turakunyita ugeni muno witikire gugoka na tugakorwo turi live guku ni tugakorwo Kameme TV na kundu kugi kuingi muno tugakorwo kuu twikunyita ugeni wi mwena wa Kayore mwena wa Joska mwena wa Jiro mwena wa Nakamuru kuu wothe bata ni ukinye bypass ya Rwai wakinya bypass ya Rwai oya ngari turathi na Thika Road ni stage imwe na ni handu hathia wa maguru ni stage imwe stage etagwo Samata na niho rui rwa Nairobi ruhitukire na Robi River ungi wakinya hau warora mukiro uri ungi wa bara ni ukuona kanitha umite mwena wa Kamakis uguikuruka toroka na Rwai ndugukinya Rwai na ndugukinya Kangundo Road ukuga uigo stage etagwo Samata ni tugakorwo na tuitite soka ni ukuona woka hau tuhoe Ngai na tumuthaithe na Ngai witu ni njui ni gutuhotanira na atuike maundu mega we ungienda ona gutu support uge no kurehe mitambo eno no bia sure ko haritu kwanja we kuigua ni warehe mitambo eno neno na we urarehe nigetha uhoro ucio urenda kwaria ri ukinyire andu aingi koguo ni wega we ungigua ni ugucaungi Ngai agiteithie gwe ni gu support ngiri yaku matano maku ngiri 5 ciaku ngiri 10 ciaku ona kana uge atiriri nie ni ngurugamirira undu ucio Ngai no egukurathima na gwike maundu mega tondu ucio naguo ukoragwo uri utungata kuma kuri Ngai na namba ni 0723 006 332 ungigoka ni tugakena muno na no turagithi na mbere na guthondeka ruthingo ni tondu na akimenya ni twiriga gukorwo ni ici no ni turetikia Ngai ugo maremereirwo gwika maundu maingi mane magiekire moru bio kinya ngoro cito cina meri mwathani ni aturigiriirie riu njira riu wambere ni ona bururi uri ohana na ni ukuririkana hindi ndari haha na ngiuga Ngai araiga kwina mutie kumunya na ni kuronekana kwina muti munene muno na muti ucio Ngai akiuga wina muri wa itimu uri wa gatagati no ikurukite muno no kagucia mai muno na miri ino engi ikanyaga muno negathie muno na ria Ngai ajaragirio horo ucio ngiona muraika wa Ngai oka anyita muti ucio akiwoya na iguru akiureki yani awoire tore ngioya thimu ino oguo akiwoya na iguru kuoya na iguru gu muti ucio waguire na murumo wari munene muno gicuka gigwo mugambo ngwa njira atiriri ndarikia kumunya muti ucio ri ni kuri na tumiti tungi tuingi muno ngumunya na ngigwo mugambo wa njira atiriri na muti ucio ri ni atongoria ni andu kumunya me utongoria ini na nie ndikwenda kuga ati tondu horo ucio ni ndakiuhenete no yarige mauringithanagia na wa baba tondu ndaria githutha ta wiki ngemwe na thiko uguo kana wiki igire uguo niguo gwacokire gukweyoneka undu ucio no ni undu ringienda kuga Ngai ndaragia maheni no ngiroro na kuma hindi iyo ri kuri ona miti emunyito no ni ati ndaiguithika kwina miti itigarite ikumunyo muno ne kumunyo na njira igiconoko muno na ni muti wina miti ina ngumo muno miti ina riri muno miti ina igweta muno no Ngai araiga na noguo augire na akanjokera ati miti iyo Ngai egutigirira amunya miti mugwanja koguo ri ni wega mundu ahoe na tutiaragia tukirongoreria undu wothe muru twaragia tondu Ngai ni aria nigetha tuhoe ona twahoya ri nigetha nake Ngai akaigwa mahoya maitu akagarurania undu ucio taru ndira Ngai arakoragwo akinjariria akindirikana maundu macio ni na mahoya ri ni ndironire kwina atongoria mugwanja mena murimu wa cancer riu kwina mumeko munyona njira iria no ndionire kwina atongoria mugwanja mena murimu wa cancer na atatu ni amauti Kenya na acio angitia mauti Kenya na menda gwitikia ri Ngai ni aragia ri mundu ni athia thimo netikire kwaria ma
kwina andu igana mũgwanja kwina andu mũgwanja na atatu nĩ amauti Kenya na niĩ no ndĩmere atĩrĩrĩ Ngai witũ nĩ ahonanagia na Ngai witũ nĩ aiguanagĩra tha wega nĩ gwĩtĩkĩra tondũ kĩũndũ gĩkĩ nĩ kũronania nĩ kĩũndũ gĩgũka na hinya mũno na nĩ gĩkũmatoria na nĩ kĩũndũ gĩkũmenyekana kinya bũrũri tondũ kĩroka tarĩ ihũra na Ngai witũ rĩaiga nĩ ekũhũra bũrũri kana itũũra rĩ Ngai arĩhũraga kinya na thigiriri ta hĩndĩ ya Firaũni no ahũre na thuraku no ahũre na ciũra no nĩ kwenda kuga atĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe twahoya Ngai nake Ngai witũ nĩ aiguaga koguo no nyende we mũtongoria ona we no gũkĩrĩ na andũ aingĩ mũno marwarĩte to acio na ingĩ meidia ona njerũ thĩ Ngai ndarĩ tokĩre mũrwaru na twamũhoire mũno haha na kũrĩa kanitha-inĩ no twamũhoire na Ngai aramũhonia hamwe na arĩa angĩ othe tũtakĩũĩ tũtoaine nao na nĩ arwaru Ngai witũ aromũhonia na mũiguĩre tha no reke ngwĩre o tũkĩhoyaga atongoria thĩna ũrĩa wĩ mbere yao nĩ mũnene mũno wa mũrimũ ũcio na nĩ rĩgakorwo rĩ ihũra rĩgatũma kinya metigĩre Ngai mũno koguo nĩ wega kũhoya na gwĩtĩkia Ngai atĩ Ngai witũ nĩ ahotaga njoke njuge atĩrĩrĩ kwĩ maũndũ maingĩ mũno bũrũri ũyũ witũ ũgakora nĩ tũgerete njĩra tũgeciriagia njĩra ĩrĩa nĩyo no tũgakora tio andũ aingĩ nĩ morĩte no okorwo he kĩndũ gĩtũmĩte bũrũri ũyũ thire nĩ kĩndũ gĩtagwo rũrĩmĩ na nĩho ngwenda ũhumbũrie ibuku hau thĩinĩ wa Jakubu 3:4 rũrĩmĩ nĩ kĩndũ kĩũru rũrĩmĩ nĩ rũthondekaga rũrĩmĩ nĩ rũcinaga rũrĩmĩ nĩ rũhurunjaga rũrĩmĩ rugaga ndathi kuonana na ng'ania rũrĩmĩ rugaga ndathi kũraga ng'ania rũrĩmĩ rugaga niĩ ndathi kũiga wĩra ndathi gũthũkia wĩra wa ng'ania koguo Ngai witũ ma atũiguĩre tha to niĩ nĩ ndĩrona moritũ marĩa mang'etheire bũrũri ũyũ rĩ nĩ manene mũno na niĩ njĩre kinya mheshimiwa Rigathĩ wa Gachagua ndakwĩrire mwaka ũyũ twaingĩra kũrĩ maũndũ megũkorwo makĩyumĩria ũguo ĩ na mangĩ megũkorwo mahana tarĩ gũkũgarũrũka marakũgarũrũka ndikwenda kuga nĩguo kana tiguo kana no tondũ Ngai nĩ arĩtie na ũhoro ũcio ũngĩ waria mwaka mũthiru rĩ niĩ nĩ ngwenda gũkwĩra wĩmenyerere mũno tondũ mbara iria ciĩ mbere tũkiuga nĩ gũkinya mweri wa 6 nĩ nene mũno na ingĩ nĩ igũkũraga ngoro mũno ona hakinye handũ wone ona andũ arĩa ndwagĩrĩra onao ti andũ nĩ andũ tũtangĩteithania no niĩ nĩ ngwenda gũkwĩra wĩhe hinya na ũmĩrĩrie na wĩhoke Ngai na tũhoe tondũ Ngai nowe ũngĩkũhotanĩra nawe wĩtĩkĩre gũtwarana na bĩba ya Ngai ũgatiga kumaga njĩra-inĩ ĩyo tondũ nĩ ũrathiĩ roho wa Ngai akĩaria bĩba ĩrĩa Ngai akũhete na tha cia Ngai iria ekĩrire thĩinĩ wa andũ nĩgetha makũiyũkie na wendo mũnene nĩ ũthiĩte nawe ũriganĩirwo ũgakinya handũ ũkona tarĩ we na rĩrĩa wona tarĩ we Ngai arathiĩ akwehereire na ngona nĩ gũkũgĩa na ihũra inene mũno rĩrĩa rĩgũkũrehere kinya gĩconoko koguo nĩ wega wĩtĩkĩre tu kũnyiha na wĩtĩkĩre kũnyitithania andũ a Mount Kenya na kũrĩa kũngĩ tondũ ũngĩũria barũthi ũraigua ũyũ nĩ ehera ũyũ arenda gũka agĩũka agakora mũrango nĩ mũhinge koguo he handũ hena thĩna na ti thĩna mũnini nĩ thĩna mũnene ndikwenda kũwaria haha no nĩ atĩ nĩ thĩna mũnene nawe Rigathĩ wa Gachagua ũnyite ũndũ ũcio na bũrũri nĩ mũritũ mũno na nĩ tũkoretwo tũkĩaria haha tũkaiga Ngai nĩ aheanĩte mũthamaki no reke ngwĩre no na Mount Kenya mũthamaki ũrĩa Ngai aheanĩte ona ũrĩa andũ marenda ndakwĩra tũkamaka mũno tondũ Mount Kenya nĩwe kamũgũithia no nĩ gakorwo ĩ mbara-inĩ mũno na nĩ twerekeire kuona mbara ĩyo na nĩ ĩgũka mbara ĩyo na nĩ nene ya ciama cia Mount Kenya ĩgũkorwo ĩ nene mũno na nĩyo mbara ĩyo noyo ĩgatũma president ũcio mũraiga at one term kaĩ ndĩrona mũkĩmũkora thĩinĩ rĩngĩ nĩ tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩa bata ta kũigua atongoria aitũ mũrahũthĩra hinya mĩario mbeca kuga ona kuga one term no mũmenye nĩ kũrĩ mũgambo wa mũndũ
na nä kå rä må gambo wa Ngai mwarega kå nyitana må tuä ke kä ndå kä mwe tå kiuga nä gå kinya mweri wa gatandatå wa mũgwanja ona ndariri nä gå korwo ikä mwä ra atä gä tä kä u må retha må tigakä ona niä ndä rona å gwati na Ngai nä amå hete må thamaki no nä atä rä rä kå ronekana å gwati må nene må no inyuä mwarä kå rä Amerika mwarä na Rigathĩ wa Gachagua na må kä hoya ngå mwä ra thii na mbere na kå hoya tondå nä kå ritå må no nä kå ritå na ndaigua ngä kwä ra nä kå ritå rä nä kå ritå ndikwenda kwaria maå ndå macio haha ndikae kå he andå arä angä thiri å rä a Ngai arenda no Rigathĩ enda andå othe nyitithania andå othe na å hingå re ngoro yaku wende andå othe ä ndakwä ria nä wega å karoraga å yå ehera nä kä matha wa karå ehera nä kä ndä nyoro ehera nä kä å yå å ngä Koimbũri ehera nä kä Gathoni wa Mũcomba ehera nä kä na andå aingä mathiäte meherete å guo na ngiuga å horo å yå nä å goka kå menyekana hä ndä ä mwe na nä å gakorwo wä må ritå må no na nä å gakå rehere gä conoko koguo rä geria kå hithahitha maå ndå mamwe ona å kiugä ra mbu kanua karĩa kaugagä ra må ndå ngemi noko kaugagä ra må ndå mbu kana kaugagä ra må ndå mbu no gacokaga kå mugä ra ngemi kwaria må no Ngai arotå iguä ra tha ndå gä tonye hau thä-inä wa Jakubu ithatå hau inya ningĩ tarorai marikabu nacio rĩu rĩ twekĩra mbarathi mĩkwa tũnua twacio nĩgetha itwathĩkagĩre ona mĩĩri yacio yothe ona mĩĩrĩ yacio yothe nĩ tũmĩgarũraga mbarathi rĩ ndũngĩmĩoha ndũngĩcioha tũnua kana ndũngĩmĩoha kanua nĩgetha ĩgwathĩkĩre haha hena ũhoro Ngai arenda gũtũruta na nĩ mũnene mũno na mũritũ koguo kwĩna maũndũ mangĩ we ũrabatara ũtue na ngoro yaku wĩrũgamie na ngoro yaku nĩ ndaiga atĩrĩrĩ nĩ ngũtungatĩra Ngai nĩ ndaiga atĩrĩrĩ andũ maraiga gũtirĩ Ngai niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai ngũikara na mũrũgamo ũrĩkũ na mũrũgamo ũcio tondũ haha nĩguo araiga atĩ ndũngĩhota kũhaga mbarathi kanua nĩgetha ĩgwathĩkĩre ũguo noguo ũmũthĩ maũndũ marĩa marekwo thĩinĩ wa social media maũndũ marĩa marekwo nĩ ateti aitũ kũrĩ ithuĩ twĩ na hinya wa kũmagarũra rĩ no tũmagarũre no rĩu tũtirĩ na hinya no ũkĩhote kũmoha tũnua nĩgetha matikarie no ũkĩhote kũmoha magũrũ nĩgetha matigathi koguo rĩ twĩ na ihinda iritũ mũno ihinda tũrabatara gũthaitha Ngai mũno tondũ mũndũ nĩ agarũragwo nĩ kaũndũ kanini mũno na mũndũ nĩ ekoraga ũgwati-inĩ nĩ tondũ wa kwaga kũgĩa na matua mũndũ nona tarĩu tũkora kwĩna ciama cia ũteti gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ no gũkorwo kwĩ mũndũ wĩ thĩinĩ wa ciama icio ta inya kana igĩrĩ thĩinĩ tondũ mũndũ ũcio ndarĩ na matua no ndũngĩhota kũmuoha magũrũ mũndũ ũcio ndũngĩhota kũmuoha kanua nĩgetha ndagathiĩ kwaria tondũ nĩwe ũreyatha nĩ tondũ tũtirĩoho rĩ tũtirĩoha mũthamaki rĩ tũtirĩoha mwena opposition rĩ tũtirĩoha kĩama kĩa ODM rĩ tũtirĩoha andũ arĩa mararumana thĩinĩ wa social media rĩ ũndũ ũrĩa mwega nĩ ũrĩkũ ta thoma raini ya kana ningĩ tarorai marikabu nacio ona ikĩrĩ nene takĩ na itwaragwo nĩ rũhuho rwĩ hinya nĩ igarũragwo na thukani nĩ igarũragwo na thukani nyinyi mũno ikarorio o kũrĩa guothe mũtwari marikabu angĩenda rĩu nĩ wanyita nĩ ũrabatara ũgĩe na itua rĩega tondũ marikabu ona ĩ nene atĩa ĩtwaragwo nĩ rũhuho na thukani ĩno ũrero rĩ ĩtikanyamũ kanini ĩtikanyamũ kanini kagarũraga nyamũ ĩyo ĩrũtionaga kinya marikabu kwĩ andũ mamĩgarũraga kinya ciĩtagwo atĩa tũciĩte ũguo ciĩtwo hau thukani ĩkahũra maĩ nyamũ ĩgathiĩ ĩgĩthiĩ atĩa ĩgarũrũkĩte marikabu rĩrĩa yatwarwo nĩ rũhuho rĩ kanyamũ karĩa kamĩgarũraga nĩ kaũndũ kanini mũno na kanyamũ kau kanini rĩ ndĩrenda tũkone rĩrĩ kĩmwĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩnene mũno nĩ ngwenda tũringithanie marikabu na tũringithanie kĩmwĩrĩ gĩkĩ tweherie kĩmwĩrĩ twĩkĩre rũrĩmĩ nĩ kanyamũ kanini mũno o tũrĩa marikabu ĩgarũraga ũguo nĩ rũhuho rĩ ĩtwaragwo nĩ rũhuho rĩ
uguo niguo umuthi uyu mundu aragaruruka ni kaundu kanini muno kaundu gatare na njira mundu agakoratha ukaigua wagia na kiundu no getekia no kauga atiriri ndekira mucingo uyu rithathi ndathi kuraga ngania turuna mundu aroragirwo ati ciana ciake itigo na thina mutumia atigo na thina ni tondu wa mundu wina hinya na mundu wi watho-ini aremwo ni kugitira watho we auna watho na no age kinya gutwaro kundu na huro transfer kana nyizo coke uigwe ni aregio no ni atiriri rurimiri ni kanyamu kanini rurimiri no rugutware ugwati-ini tondu ona andu aingi me ugwati-ini ni tondu wa kindu gitagwo rurimi na ndiragura muthenya ungiri rurimi ni rutwarite baba yao kuria kamiti rurimi ni rutumite rigathi wa Gachagua mamenane na munene wake rurimi mamenane na muthamaki rurimi no ruragiria kiama kia Jubilee na kia Wiper na kia DCP makoro me kindu giki kimwe tondu hena rurimi ruroka rukauga atiri mundu ucio ri ona wa muona ri ti mundu mwega baruthi ona wa muona ri ona gikacu hau ri ona mundu ucio ri ti mundu mwega ona nyihitie uguo ti mundu mwega rurimi rutumaga protein momeno rurimi rutumaga umeno kinya ni arata gitio kirari kinene kia miaka mingi ugakora ni mwatigana na arata ugakora ni mwatigana na mutumia tondu wa kindu gitagwo rurimi tondu rurimi gutire ciugo rutange gweta no nake muini wale bwaka igatiriri gukena ni andu aria mahotaga kuoha neme ciao na uhoro na ciugo cia uthingu koguo ri wage kuhuthira kanua gaku na ciugo iria njuru cingithukia uhuthire na ciugo iria njega ciugo cia uthingu cingituma wendeke cingituma bururi uhone turaiga umuthi turaiga one term na rangi maraiga two term na ke mundu kuri uria mundu arekate arakiuga no maundu macio mothe nigetha guka one term na guka two term no rurimi tu rwahuthikire merikabu ni kindu kinene muno no ngirora kire kimetwaraga ri ni ruhuho kindu tarona kindu tangihota kunyita nona koguo ruhuho ruru ri ni kanyamu kanini muno tondu ngeta gutaria karugera na guku kandira guku karuthia ruhana athi twi hamwe no ni rohotaga kumitindika no mutwari merikabu ri we niyo mitugoragia ona ruhuho ruoka ona rukoro rumete na guku ne kwendega garuruke na guku no iri garuruka neri tondu uguo niguo mwene areka atia ekwendaga koguo ngaiga atiriri wi ungienda bururi uhone no uhone wi ungienda mwendane na family yanyu no yagire na mugie gwataniro na mutuike kindu kimwe wi ungienda kuganie ndigaita thakame nima thakame no itie gwito tondu riria ciana citu ciakua riria ciana citu ciathie njera no kanua ka mundu gakorwo kahuthikite riria watunyo kindu ni mundu ni kanua gakorwo kahuthikite riria wakorwo gitunyo kihoto giaku ni igoti ni kanua kahuthikaga gakaiga itungithi tuone prosecutor ucio itungithi tuone wakiri wake tumugure ni kanua kahuthikire andu aingi ni mararira na magacaya muno ni tondu wa kindu gitagwo rurimi mundu ungi wahuthirire rurimi atuma mutumia wa ndigwa ature ariraga atuma mwana uthomete age wira watuma mwana uraikarite muturire mwega arendaga kuya na kihiko kiega kurahuthika rurimi rwa muciari nake arenda mwanake wake aramena muiritu uria ahikitie rurimi rukahuthika kihiko kia mwana gigathira rurimi rukahuthika kihiko kirari kia miaka mingi gigathira njugi atiriri rurimi ndenda kuregera hau rurimi niruo rugaga nguere gwikira thayo gaiga anengere gwenda gwikira kiratu kirege black oguo wetagia kindu ri nengere jacket iria ndirekirete iyo nengere jacket iria jacket iyo hojiro ndimikirite uguo ne njiguaga wega ndikecaine na eti rurimi rurahuthika koguo tungienda guthondeka bururi ri no tuthondeke to ni rurimi ruthukitie na ni rurimi riu rugucoka kwagiria koguo ni wega mundu uri ukuhota kuha rurimi rwake ri na ciiko cia uthingu ri ucio Biblia yugaga ni murathime koguo mundu ucio ri warathimo ri ni kuga bururi witu ri ndungi utwara
ũgwati-inĩ ndũngĩtũma andũ marũe ndũngĩhũrithania andũ gĩkombe kĩhĩa nĩ andũ maikaraga thĩ makabanga mũndũ makamũhe mbia cia maguta nĩ rũrĩmĩ rũhũthĩkaga rũkahũrĩra mũndũ thimũ rũkamwĩra ũka he kawĩra tũrenda gũkũhe tondũ andũ arĩa makona na ũiru na andũ arĩa angĩ nĩ gũtũmana matũmanaga koguo ngenda kuga atĩrĩrĩ ona rĩu rĩ no rũrĩmĩ rũkahũthĩka 2027 amwe mauge tũkwenda ũyũ na angĩ mauge tũkwenda ũũ na angĩ maikare marĩa tukanĩre matirĩ na mũcimamo nake Ngai arario no nĩ atĩrĩrĩ nigetha ciana citũ itikanakue rĩ 2027 rĩ nigetha gũtikanagĩa na ũitĩki wa thakame rĩ nigetha kinya kanitha ihote kwĩhanda rĩ ona kanitha ĩrathũkio nĩ kĩndũ gĩtagwo rũrĩmĩ nĩguo o mũndũ matu akaria na andũ makaiyũkia ũndũ ũcio kwĩ mũndũ ũramenire kanitha na araiga ndagathi nĩ tondũ wa rũrĩmĩ rwa mũndũ ũtetigĩrĩte Ngai tondũ rũrĩmĩ nĩ kĩndũ kĩũru rũrĩmĩ rwaku rĩ ũrũhũthagĩra atĩa na angĩ matũraga magekaga arĩa angĩ na angĩ matũraga moragia ũgathira rĩ ona kanyamũ ngũcĩte haha no rũrĩmĩ aya nĩ ndakona na nona hau maikarĩte no Ngai ũrateithirie ũngĩrora ũyũ wĩ mũico ũyũ rĩ ndĩragĩikarĩte hau nĩ rũrĩmĩ rũrahũthĩkire na nĩ ndungata ya Ngai arahũthĩra rũrĩmĩ arahũra mũndũ ũrĩa ũngĩ rũrĩmĩ ine mũndũ ahũraga thigari iria mũrathiĩ mbara nacio ona mũthigari ũrĩa mũrathiĩ mbara nake no ĩkorwo mũtarĩ no mũthigari eteirwo wĩra wake kwĩ wa njera kwĩ wa mũtitũ rĩu rĩ wakora mũndũ ũrĩa ũngĩ ahũra mũndũ ũrĩa ũngĩ no ũndũ ũcio gera raini yaku wahũra mũndũ ũcio ũngĩ wamũria kĩ no nĩ atĩrĩrĩ rũrĩmĩ rwĩna thĩna na nĩkĩo ũrorio atĩrĩrĩ hihi no ũhote kuoha mbarathi kanua nigetha ĩgwathĩkĩre hihi niĩ rĩ no hote kuoha mũndũ ũcio archbishop ũcio niĩ ndĩ reverend no hote kũmũnyita njĩre andũ nigetha ndakarie rĩ ũkaina mĩkwa tũmuohe kanua ndagacoke kwaria tũtingĩhota koguo nĩ tũrabatara rĩrĩ mũndũ erutĩre hake aige atĩrĩ niĩ hakwa ndikarumana niĩ hakwa nĩ tũrerwo kanitha gũtirĩ Ngai nĩ kũrĩ na andũ maratũruma mũno thĩinĩ wa social media no uge atĩrĩrĩ nĩ rũrĩmĩ rũrahũthĩka rwa mũndũ ũrĩa nĩgetha mene Ngai ndikũmũmena nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ rũrĩa tuga atĩrĩrĩ rũrĩmĩ nĩ ta gacinga karĩ na mwaki tondũ nĩ gacinaga thĩ mĩtĩ gathira gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahota mũndũ ũrĩa ũhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na meciria maũthingu nĩ mũrathime ũrĩa ũhotaga kuoha rũrĩmĩ rwake na ciugo cia ũthingu mũndũ ũcio nĩ mũrathime ũmũthĩ parothi mũndũ ũmwe witũ niĩ nawe angĩtonywo nĩ roho mũũru no rũrĩmĩ rũkahũthĩka tũmenane nona kana mũndũ ũkĩahendetwo rũrĩmĩ kĩrĩa gĩthũkĩtie bamĩrĩ nyingĩ kĩrĩa gĩthũkĩtie ihiko nyingĩ kĩrĩa gĩthũkĩtie kanitha nyingĩ kĩrĩa gĩthũkĩtie ũthamaki wa Uhuru na ũyũ wĩkuo na ũrĩa ũngĩ ũroka na ũrĩa ũngĩ ũgoka kĩrĩa gĩthũkĩtie nĩ kũrĩa andũ mathiaga magaikara thĩ rũrĩmĩ rũkambĩrĩria kũruta ciugo rũkaria ciugo tondũ rũrĩmĩ nĩ rũcamaga rũgakwĩra kĩndũ gĩkĩ nĩ kĩega kana ti kĩega rũrĩmĩ rũrugaga ndeto icio ti njega kana nĩ njega ũgakora kinya kwĩ mũndũ woragirwo na agĩthiko no nĩ harĩ handũ hacemanirio rũrĩmĩ rũkĩruta wĩra wa kwaria andũ magĩũka makĩnengerwo mbia makĩũraga mũndũ ũtũraga wethagwo niĩ nĩ ngwenda kuga rũrĩmĩ rũu no ruo atĩ twahĩtania nawe wĩ mũtungatĩri ũgatũra ũgekaga acirika ũgatũra ũgekaga andũ arĩa meherire kanitha rũrĩmĩ rũu rwaku ũngĩrũhũthĩra wega mũndũ ũcio no ngĩmũruma no mũgeke athiĩ akue kana one ũru kana thĩne mũtungatĩri ndũnagunĩka ndwĩ kĩndũ wagaya nĩ kaba wohage rũrĩmĩ rwaku na ciugo cia ũthingu tondũ tũtingĩenda atĩ tondũ mũndũ nĩ ehera agathiĩ kuona ũru reke athiĩ one wega mũthenya ũmwe no agoka akarire auge na nĩ wahoire hĩndĩ ĩna no nĩ atĩrĩrĩ rũrĩmĩ nĩ rũrahũthĩka na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega rũrĩmĩ rũu no rũrahũthĩka kũrĩa Amerika kũndũ ngoretwo
Ngĩaragia na andũ ũguo rũrĩmĩ rũkahuthĩka tondũ Trump nĩ arenda andũ arĩa matena maratathi macoke arĩa mathire na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire macoke kĩrĩa kĩrahũthĩka rũrĩmĩ na gũthigana ngakwendia nganengera mbia rũrĩmĩ nĩ kĩndũ kĩũru na maũndũ maitũ maingĩ mathũkĩtio nĩ rũrĩmĩ ona rũrĩmĩ rũu rũrehete mbeca cia ma na cia maheni ciama na cia maheni tondũ wathigana na mũndũ warĩhwo rĩ mbeca icio nĩ njega rĩu kinya ũgatukanĩra ũkoyoria atĩrĩrĩ tumĩte naku na tũrorete naku tarũ mũndũ ũrĩa ũroragire mũndũ na rithathi aramũratha na ũrĩa ũracinanire na maĩ na ũrĩa ũngĩ ũracinanire na njiko na ũrĩa ũngĩ na ithe ti rũrĩmĩ rũrĩmĩ nĩ rũru mũno na rũrĩmĩ nĩ kĩndũ kĩagĩrĩirwo kũmenyererwo mũno rĩu kĩnjĩre angĩkorwo rĩu ithuĩ nĩ tũrahĩtania mũthamaki angĩrakara nĩ ũndũ wa rũrĩmĩ ĩnde gũkĩgera ngero karĩ kĩ gĩatũma mũgĩrĩ gathĩna na mũnene wake na president mahĩtanie nĩ rũrĩmĩ nĩkĩ gĩatũma magekũiguanaga na Kĩmani Icũng'wa na andũ acio angĩ nĩ rũrĩmĩ either rwa Kĩmani kana rwa Rigathĩ kana rwa ũcio ũngĩ tũtikwenda kuga kana he mũndũ wahĩtũkirie ciugo cigĩkorwo itarĩ njega gũkiuma rũmena gũkiuma ũiru gũkiuma gĩcambio andũ acio makĩmenana no andũ aya rĩ 2022 rĩ marĩ hamwe marĩ hamwe na maragia kĩmwe tondũ nĩmĩ ciao nĩ maciĩtĩkĩrĩtie kwaragia wega na kwendana no ũmũthĩ ũyũ ona gwekwo mĩcemanio nĩ rũrĩmĩ rũratũmire haya gũikio tia ngasi kanitha-inĩ ũmenye kwĩ rũrĩmĩ rũrahũthĩkire kũbanga ũtukũ kwĩ rũrĩmĩ rũrahũthĩkire rĩu ũgakora andũ aingĩ rĩ kinya nĩ andũ aingĩ nĩ metuire nĩ moĩ mũno no nĩ ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ tiga gũtua nĩ ũĩ mũno tondũ kwĩ maũndũ ũrĩkora ndũĩ na wĩkore hatĩka-inĩ tũthomere hau hangĩ na nĩ ngwenda ũcoke hau raini ya mbere ĩrĩkũ ibuku rĩu tigũthomete ya gatatũ atĩrĩrĩ ariũ a baba tigai gũtuĩka arutani aingĩ nĩ kũmenya atĩ ithuĩ nĩ tũgatuĩrwo ituĩro rĩa hinya gũkĩra andũ arĩa angĩ tũrerwo atĩrĩrĩ tũtige gũtuĩka arutani aingĩ ũmũthĩ social media ĩihũrĩte arutani aingĩ mũno a maheni a gũteana anakũ wathiĩ ũthamaki-inĩ kwĩna arutani aingĩ mũno tondũ ona maraga kũmenya atĩrĩrĩ Ruto rĩ nĩwe mũthamaki wa bũrũri wa Kenya no nĩ kũrĩ mũndũ ũraigua akĩenda gũikarĩra gĩtĩ kĩu kinya tamu ĩtekĩte atĩa ĩtathirĩte no tũrerwo tũtige kũgĩa arutani aingĩ haya wacoka mwena wa opposition rĩ nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda opposition ũcio gĩtĩ kĩu kĩna Rigathĩ kwĩ mũndũ ũrakĩenda gĩtĩ kĩu kĩrarĩ kĩa Raila Odinga kĩrarũĩrwo nĩ andũ erĩ mwana wake na brother yake nĩkĩ tondũ mũndũ nĩ arenda gũtuĩka mũrutani no maandĩko makaiga atĩrĩrĩ ithuĩ ituĩro ritũ rĩ nĩ igakorwo rĩ inene gũkĩra andũ arĩa ithuĩ tũtongoragia koguo ciĩko ciaku rĩ nĩcio igatũma uge mbu ona kana ũtheke ciĩko ciaku koguo nĩ wega gũkĩhoya Ngai ũmwĩre atĩrĩrĩ Mwathani nĩ ngwenda ciĩko ciakwa nĩ igatũma niĩ theke igatũma ngene na ngakenerwo nĩ araika tondũ ũrĩa tũrathiĩ tũgĩte arutani aingĩ noguo bũrũri ũthũkaga ndũrĩ wathĩ wakorwo kinya kĩamba-inĩ mũndũ ũngĩ akaria akerwo na we ũcokete kwaria tarĩ we chairman kana ũkĩnjĩre njehere gĩtĩ gĩkĩ ũgĩikarĩre atigwo kwĩranago njĩra njehere gĩtĩ gĩkĩ ũgĩikarĩre ũguo noguo kanitha-inĩ kwĩna andũ marenda gũgũtunya ũtongoria ũcio ũrĩ onao na nĩ orerete matirenda gweterera ihinda rĩao tondũ marenda gũtuĩka arutani no ũrenda gũtuĩka mũrutani ihinda rĩtarĩ ikinyu ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ rũrĩmĩ nĩ kĩndũ kĩũru rũrĩmĩ nĩ gacinga rũrĩmĩ no rũkũingĩrie hatĩka-inĩ nene mũno tigai kwenda gũtuĩka arutani aingĩ angĩkorwo mũthuri nĩwe mũtwe rĩ ĩtĩkĩra gũtuĩka ngingo tondũ gũtirĩ hĩndĩ ngingo ĩngĩathana na mũtwe nĩ ũrathana rita rĩmwe no kinya ngingo ĩtĩkĩre kũnyiha na kĩrĩa gĩtũmĩte kinya maũndũ maingĩ mathũkane nĩ kwaga kũnyiha ũgakora kinya ciana citũ ciĩna irumi cia barabara-inĩ ũgatũra ugaga atĩ nĩ kwanyu gũkoragwo na thĩna na wathire ũgĩka kĩũndũ
muthuri na hau waitura kana mwecemania muthuri ukiingira ngari ukimwira kaundu kana ukimwikania rurimi rukihuthika agikugeka akiuga nawe uguanjika ndukanone wega watura uthiururukaga tondu niwe tuite kichwa ngumu wewe bonsa wewe na hinya we mutigire itura ni urenda kinya kuonania itura ria ritari ria kwanyu ri ukenda kuonania wina ucamba muingi muno ugithii ugikania muthuri kana ukimuruma kana cucu mukuru kana mundu warikana mamu wanyu rurimi rukihuthika gukuruma ni tondu wa maundu macio wekire tondu matiari mega ndoka ukwira atiriri muthenya wa umuthi menyerera rurimi ni rurutumite thirikari etebebe tondu no gutwereiro hurubaro tukiriro ndadio cia thire ku hasura party tukiriro ndu ne muthamaki ura weku na rigathwa gacagua magitwirira maundu maigi rurimi rukihithuka rukihuthika no thutha rurimi kuhuthika na kuhenia nduri ruo no ruracokire kuhuthika mareheria rigathi koguo Ngai witu ri arotuiguira tha ni tondu wa rurimi hindi ya mundu gwitwo Kimani wa Matangi gavana aramomoreiro no rurimi rurahuthikire tutire na bata nawe na ni kwenda kuga tuhoere muthuri ucio muno tondu ena bara nene muno na kwina mibango itari miega ya gavana mheshimiwa gavana Kimani wa Matangi na thoni cihotorete itigire cia mweheria giti-ini kiu thu irarua nake utuko na muthenya thu irarara ikibanga thu irarara igitumo koguo ni gwetha marendaga haria mekumurutia tondu ni mamwethete na kundu kuingi makaga kumunyita wega ndio marona njira ni kumumorera o giethago njira mamweherie giti-ini kiu kia gavana ni no ndimwire andu a Kiambu mutigetikire MCA na bunge ndamwire tha ithatu mutigetikire tondu rumena ruru mundu yarameno ni rurimi rwa mundu rwa hutheki na toko rwa huthekire na njira ria tari njega rugithirukira muthamaki u kana rukira mundu ungi u koguo riu no kore kinya gavana Kimani wa Matangi bara ria arahuro ti bara yake no ni rurimi rwekire ate huthekire koguo tukumuhoera muno gavana Kimani wa Matangi Ngai akuiguire tha na kuhotanire MCA ni ndamwira ta munabii wa Ngai ndamwira ta ndungata ya Ngai tigai gwika uguo murenda gwika tondu na mweka undu ucio mugutura mwikaga maundu macio na Kiambu ndi hindi igakura na ndimwire atiriri ni maundu maingi muno mekumucokia na thutha mugukorwo mucokete na thutha handu hanene muno kuno ndi muthaithe mama ndamwira na Ngai tondu ona uri ugoka agakorwo e muritu gukira ucio wiho na mumenye mundu ucio ndi kugitira agitagira he maundu itangigweta Ngai ni andeithagia ati ni kuri undu aruaga naguo munene muno wa muikari wa Kiambu no mwage kumenya no riria kehera ri niguo mukamenya agitagira giki na giki mukauga kaba Kimani wa Matangi Ngai witu rotuiguira tha na tuonekanire na tuhotanire namba yakwa ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 orocio wa rurimi wethi uthomete hau ni uhoro wina warie muno na wina urutani mwega wire mundu ucio ngi rurimi rwatumire oteo ni muthuri rwatumire ciana ciaku mumenane rurimi rukihuthika na njira ciothe iria itagireire thina ucio raria ni rurimi rwahuthikire ona gwika kuiyo ri kuria gwitu kanitha-ini ri no rurimi rurahuthikire tondu he haria habangirwo maragetua matuma guka gwika undu ucio koguo Ngai witu atuiguire tha na atwinekanire ndimwe muririkania Friday mugoka twina kesa kunene muno kuria bypass ya Rwai na mungigoka ningakena muno na njuge Ngai amurathime no turathi twikirite ruthingo uguo kahora haria twahota ni ukuhota gutuhe support guturihithia kameme kana gutugurira ihiga rimwe na kuri ihiga rimwe kuma kware kurire hau PC imwe ri ciringi 50 utangi gutugurire PC pieces 50 10 20 uri ukuhota rori imwe utugurire rori imwe iroka ki no ndorire yana ni between 30 to 35 kaundu ta kau pieces ki urehete na gitata urehete na gitata uguo niguo iroka
na no tukene muno matwikire ruthingo na maundu maria tutietie na Ngai wa moya kurathime na gwikage maundu mega Ngai na hinya no hoti ni ndakena. Okay, to kurikiria hau mureri wa Barothi wa Thayo TV ucio ma Reverend Maina wa OTC ni anitagwo Barothi wa Thayo tabare no ekurugamirĩirwo ni Express Terrazzo and Tile Center maririe na thimu nigetha we urenda gwikirwo tairo we urenda gwikirwo terrazzo we urenda cioro tondu ni mwena mwako munene we urenda sinks showers na indo icio ingĩ ciothe gwiciria no mahurire thimu riu mubangane na 0798 0798 ningĩ no macere harĩ standby pass ya Kamakis harĩ Karuguru ni ukona billboard na muno makiria ikiandikitwo Express Terrazzo and Tile Center niguo guhutiria brotire ejuja handu ngiaka mucii wa guikara ndagika 10 kuma Thika Super Highway etagwo Juja Store brotire dio milioni 2 peke yake na ina title na title no inclusive thino wa costio na beri okuhura ni 0798008008 ningĩ ũngĩthia handu hegwitwo kona konere ya Kamakis hena broti ci hau cia 40/80 o hari ogwo Green Valley Estate na ũngĩkorwo nĩ gũbatara broti ya gwaka mũciĩ waku wa gũikara cikire hau no njarie kũhetũkĩra 0798008008 na nĩgũkũhete cia safe box namba no ya 0798008008 nĩgetha wĩgwatĩre safe box size ĩrĩa ũkwenda na nĩtwĩkaga delivery koguo no warie na ithuĩ rĩu tene tũgũbange. God bless you so much, bye bye. Murori wa Barothi wa Thayo TV ndire wiki ndina nyarari ya rangi muiru mweru kana ni muiru ni mweru ni chocolate retia kwa ni mweru ani medium size. Okay, ni urakuhiriria kweruha ungikira makeup wega no weruhe by the way kuri ona mwihoko kwa niendelea kuoga kabisa nikindo ndio ni nginya imwana ni iria kira mikorogo eni riu ko uguo ri kwina mwihoko ati mundu wothe no eruhe. Karibu sana hapa. Thank you. Guku ni Mwalimu Farm. Yes. Ndeciria ngurehe tondu no ndumagira muno. Na ndiona na mundu uragutwara outing muno. Koguo ri kaba ngurehete migunda-ini nyona ni kuragwaka muno gukira na guku matuka-ini. Baya bata ni wone tiri. Ni ndona tiri ndaiganira. Na handu mamenye atiriri eko mwiritu waku no na bibi kana mundu waku ndendete kumagara muno. Toko enda tiri. Mutware tiri ni muno. Try something new. That is it. Na gutiri uthoire gatiri. No uthoire gatiri. One kare ciringi. Ni kare ciringi. Ona ndakurugamio bara-ini ari ingiriro. Kana ngutware wone gate. Nie ndingie mind tandwara. Ukaguonie gate. Haria nginya ha matege uguo tukionaga. Athi thina. Ona he kirori kirahetũka haria ai. Ndwe no wiciri gutire bara. Kiri ari. Ndwe getirakĩũmbũka. Getirakĩũmbũka. Getiromboka. Na kiena mahiga. Gĩbara na andũ. Wakiona. Na hau kĩagera ri. Ndĩ ona hena mũndũ raka hau. Hena mũndũ raka hau. Naho ri. Mũndũ igĩte ngũkũ. Aya. Urona haha. Iria nĩ ngũkũ. No na hau kĩrĩ ri. Harĩ ũngĩ ũraka na ũngĩ wakĩte na matangi ma maĩ. Anyita horo ũcio. Ũrakũra mũno gwaka. Tukuma nguonie rĩrĩ. Gate. Nguonie gate. Oka. Ndio ukiona. Ndona. Welcome to Amani Garden. Amani na githungu niki? Thayo. Thegio. Oh my goodness. Atayo video. Tengo kauka. Kavia. Kauka. Leo ri. Oka. Ndio ndio geti. Ndio ingiriro. Hapo mtu edit. Wewe akule kutumia edit. Wewe edit tira edit. Tondu nĩ wega mũndũ akoya original. Nĩguo cia kwanditi video ciothe rora haha. Ĩno rori nĩ arakara nĩ acoka. Rĩu rĩ. Nĩ rori ingĩrĩro. Ĩno nĩ gate. Yandĩkĩtwo Thayo Gardens. Tondu akiuga Amani nĩ Gĩthweri. Haya. Rĩu nĩ Gĩthũngũ. Rĩu rĩ, ũngĩrora nĩ tũirigĩte. Yes. You see? Nĩ tũirigĩte wega. Yes, it's a. Tũgacoka rĩrĩ. Rĩu ona njirani ũyũ tũramũtemeire nginya bara. Ndona tondu ndangĩgera kũndũ kũngĩ na ndaikia ritho weka mũgũnda wake rĩ nĩ ta wĩna mbembe ndikana nĩ ũraikia ritho wĩna mbembe nginya marigũ kwĩna mbembe kwĩna marigũ ona ndarũthĩrĩrie ndĩna ta kwĩna plums ndũĩ nĩ December plums igũraga December angana matunda ina rĩu
Nitwe mucerera na ningi muciĩ nĩ kĩoro no kwĩna kĩoro kwĩna kĩoro na kwĩna nginya maĩ. That is it. Okare uguonie bacon ndo no wecirie ati nditinangĩtie ici na bacon hingo ciothe andu magakorwo me keen. Wona mwana ũyũ wandĩkĩtwo bara ũgakonfirm ka hau rũgamĩte nĩ bara to no hako handĩkĩtwo road no haha rũgamĩte ti bara na ĩno nĩ plot number 1 nĩguo na ĩno nĩ view kari tũingĩre thĩinĩ uga ndirenda gũtwara airport ndũrĩ wandwara airport na no wega rĩu ũkĩmĩone tondũ rĩrĩ no itanamba gũkũingĩria gũkuonia airport rĩ Bruti ici nĩ cia size ya 50 by 100 Nĩtwanyitana gũkũ gwĩtagwo Mwalimu Farm na Mwalimu Farm Kiambu County Ruiru constituency Ruiru East Gatong'ora ward ona ũmũthĩ ũyũ ingĩrwo ndikoime haha harĩa njikaraga nĩ Gatong'ora ward wanyita koguo ona ingĩrwo thuranĩre gũkũ na harĩa njikaraga nĩ the same gũthura MCA ũmwe wanyita no ndimũĩ Ginya MP? Ndio, MP nĩ njũĩ nĩ ta ũkĩng'ara. Governor. Governor nĩ wa Matangi. No rĩu ũngĩrũga kuma haha gũthiĩ kaunti ya Nairobi rĩ nĩ ndagĩka 3. 3 tu. Nĩgetha ngore Usakaja. Tondũ harĩa tũrĩkĩirie Karamiri twaingĩra haha rĩ kuma hau gũka nĩ ndagĩka 3 to 5 minutes depending na speed yaku. Ndakorwo nĩ njũĩ ngari wĩ ya goro no ĩthiaga kahora. Iyo nĩyo difference. Tako thĩna nĩ ndereba. Well, ona thina ti ndereba sawa ina nĩ skills rĩu rĩ ngũkũheaga information ya kũndũ gũkũ he thoko ĩrakwo haha kĩenda nene mũno makĩria nĩ county government ya Kiambu ĩrĩa gũkorwo ĩgĩcavu andũ a Rwai, Kamuru, Joska, Mara na Kantafu. Nĩtwanyitana nginyagia hau sawa? Ndĩ sawa kabisa. Wĩna kĩũria? Ndĩna kĩũria. Rĩu ndaheo taito ya gũkũ ĩkwandĩkwo Ruiru East. Atĩrĩrĩ taito ya gũkũ ĩkwandĩkwo Ruiru East. Wow. Tondũ gũkũ nĩ Ruiru East Block. Nĩtwanyitana wega? Kabisa. Ruiru East Block. Sawa. No rĩu o tũthiĩte na Gatong'ora ward rĩ iriaga icenjetie tondũ gũkũ nĩ Ruiru East area ngĩ Kamakis. Kũu kwandĩkagwo tondũ nĩ gũkĩandĩkwo Q something Q block something sheet 2. Okay. Ndĩgũbundithia ũhoro wĩgiĩ sheet 1 na sheet 2. Twanyitana? Kabisa. Nayo hakuhĩ kũnjua nginya Thika ndĩkorwo road number what? Nĩ barabara nĩ irĩ namba. Do you know that? Tarĩu Thika ndikanakorwo A13. You need to know that. Nĩ kũrĩ mabarabara nĩ marĩ namba coding icio na ũngĩthiĩ bũrũri ũngĩ coding icio nĩ cigũteithagia kũmenya harĩa ũrĩ. Ona ũngĩthiĩ Google Map inĩ nĩ ciandĩkĩte A13, A103 that is no icio ndĩkũhe mũthenya ũngĩ. Marĩ horo wa Broti. Broti ici ciĩ na bara ĩno ingĩrĩire ha gate-inĩ igathiĩ nginya harĩa mũico. Ciĩ na bara ĩmwe tũ mũgũnda ũti mũnene nĩ cia 50 by 100 in size tũrendia milioni 1,240,000. Iyo nĩ installment. Ũrĩha na mĩeri igana? Milioni 1,240,000. Ũrĩha na mĩeri igana? 6. Haya, kana cash milioni 1,000,000 rĩa? We, ndũthikĩrĩrie. Ndĩramenya ũreciria ũhoro wa offer. Ni ndĩkĩrĩ hau. Rĩu thĩna nĩ tondũ we ritwa rĩa rĩrĩ mũndũ ambaga gũthikĩrĩria acoka akoria kĩũria nĩgetha ũrie atĩrĩrĩ offer hau nĩho nyuma ndarĩgwo kĩũranga njogu. Ũguo nĩguo arutwo aingĩ magũire mekaga matiathikagĩrĩria arimũ tondũ mwarimũ tarahĩtia no mwarimũ sawa nĩ aramenya lesson ĩyo wengĩ nĩyo gathomithia ũhoro wa offer na niĩ ndĩ lesson 2 thikĩrĩria. Haya rĩu rĩ nayo cash rĩ nĩ milioni 1,240,000. Nĩtwanyitana ũcio nĩ mũndũ wa cash na mĩeri igana? 3. No nĩ tondũ wa Black November no rĩu kũrũgĩte mbere ya lesson nyuma mbere ya lesson yuma kiuma double lesson wathiĩ lesson 2 rĩu nĩ ũndũ wa offer rĩ nĩ tũreheretie 50,000 nĩgetha ũyũ ũrarĩha 1,240,000 rĩ oke 1,190,000 na kĩo rorĩ 1,190,000 rĩ oke 1,140,000 nĩgetha tũkorwo tũmũtumberetie no matikariganĩrwo Black November nĩ gũthira ĩrathira maũndũ maya matikowo mekuo gũtũra nĩ gũthira ĩreka atĩa ĩrathira. Mũndũ ũrenda aigĩrĩre deposit tũretagia merĩ no thĩinĩ wa Black November tũretie 100,000 nĩtwanyitana. Haya mũndũ ũrenda kũgũra kũndũ gũkũ rĩ akĩũka gwĩka atĩ ngorie kĩũria nani mũndũ ũngĩũka gũkũ wa mbere no ake mũciĩ toyo wĩ haha jirani mũciĩ mũthaka takĩ wa kerĩ
no oke guku ungirora ka area gaka no uke na wake ka private school ga kutaka kindergarten. Okay. Executive kindergarten for the babies. Eyo ni biashara ege mundu agika na guku Mwalimu Farm. Wa gatatu no uke guku uhingure ta kahoteri weke ho kahoteri ka modern. Tondu hoteri iria ci guku ti cia modern. Pare uko urajira ni ukundwara ito-ini kuko uradwara. Kuko ni airport. Kwena airport ndiraigwa koguo igioka haha ijake kahoteri gakwa na tu Airbnb. Nona gukorwo ndi mbere taki. Oh yes, gofia fio no saba. No, wahota guka ninge guku wake ta ka residential ka kanyumba ka residential. Tagaka. Tagaka. Kathakari kiguire. No, na kega thaka hau uguo. Riu no ko ni mundu mutongu. Tu nyumba iria ri. Ati nyumba yangia. Ati nyumba yangia. Na hari nengi haria mbere. Tikana miona. Nini ka mansion uguo. That is it exactly. Na to icio nyumba ni nyingi. Ciari tera-ini guku. Riu ri na ndikana jirani arimite mbembe. Koguo ri before wakite ri ambe urie mbembe mundu witu. Heni tariu aya magurite ri matiambe mahagike mbembe guku. Riu mationa ni kuraura. That is it. Mahagike mbembe. Na mahadi ona mite kuu thiini. That is it. By the time maroka gwaka ni gugukorwo kugrow ite na gukorwo very green. Among many other things that you can do here. No wake cukuru. No wake modern hotel. Muci wa guikara. Or anything else. Kiri ungenda gwaka guku. Bata ni ikare ukimenyaga thoko iri nene muno makiria. Ya area no iri hakenda. It's like 5 minutes drive. That is it. Takatha tumahe namba cia thimu ni ndo wa mundu ngire gwitia mafui. Na niwe gatumire mugundu kana project ino ina title deed na ni tayari. Iretwo Amani Gardens Phase 1. Sawa sawa. Namba yako ya thimu ni 0798008008. That is 0798008008 kana 0710 55 0895. Shokera ringi 0710 55 0894. Na thoro cio twakuhe ni inclusive of title deed. Nduri kindu getio kurehwo mugunda ni free na niyo muthenya. Na title deed warikia kuriha within 60 working days tugakuhe title deed yaku ukaigirira project ni wenge tukuhingura very soon. Okay. Tuthie nguonie riri tombe tukirire barabara ino nigetha ahotha gutiria barabara ino ni AI. Thezi ino ni AI ti bara. Mirango igwe ni bara. Mitene twahandite andu a Ngai. Twahandite niki what happened to the clear? Ni kindu gitagwo soil erosion. Okay. Soil erosion. And na ndirona beacons cie guothe. Ngira beacons ri. Ici iroka igikwira mwana uyu ni road. All this so go kuturite mwana uyu ni road. Ni barabara. Uri ndino kuigua ndege. Goku anga ni ma airport roka kura. Ndege no ri. Ino ndikamwiro iri aramiona ri. Producer tamonie ndege ino. Nona ndege ino. Yakorwo yo ima haha. Haha turi. Yatu atoke mionaga. Yakorwo yo ima haha. Anyway, ndege yumite kuria Jomo Kenyatta International Airport. Andu mako itura ri mena bahati muno tu ndege cigeragwo haha ni macionaga wega. Thonyithana. Riu ndege ici urona haha ri ino ti airport. Ino ni mukawa wa kifahari. Urathunduka handu haha tondu ungiona handu hena ndege ithano ri na ti ndege nguru ni ndege ironeka ciena riri ri na ndeciria na imwe cio ni thondeke thiini uria mundu ari ikara ku akarira kuo na ni ndege theru koguo na njira nguhi ni mukawa wa kiriu ino ni njira mwe ya gukwira guku ri guku ti kundu gwa kawaida ni kundu gukura na njira nene na andu mamenye tu ndaruthiriria like 2 kilometers from here ni ukunda kwina wikaro munene muno by the way dikana wa noti no kairia kaka gatari gake nyumba nyingi 2 kilo actually ndo ukinya kilomita 2 tunona haha haria hena nyumba nyingi ugora kuma haria guthii uguo gucoka na kuu wothe ne gwake so no wega twiri andu atiriri ona guku turi party nyingi ni iria nyendie cienderio andu ingi muno turi kwina kambuni nyingi muno irendia guku andu acio mangiingira muthe mambie gwaka including you muragura guku
Njuga mundu akibaruthi ni gwake handu hawe aragura woke wake ari angimoragia imahera ni mane gwake mukoro majirani what is it rikoguo ngwicino wake ona hau ari na jirani ukire hau kienda na nigukwirite ona ake ari maganguko among other people ungikira haha ri line ya thitima egereire haria ona ngwiciria ngirora wega no one gikenge ungikia ritho wega ni kuona gikenge gikirire na hau kaeria kau to twana thiururuka nawe ri no ni na korea gakitwo and of course thoko ikire na hau kienda that is it na mai ndirakiona jirani ena mai haha mambo aho that is it no kugucia ginya site exactly na ninge woinge wa andu woka ri mai ni megukinya guku it is so easy to do aikoro ni kuria ndio gatongora odi na ndina mai ma baibo ri that means oinge wa andu woka ri ona thitima ndo kiagite gukinya haha na ragucio just kindu 500 meters guka haha kioria mongigioka ndigugiuka kioria ndaka guku oi security yako ihana atia atiriri ukiamba kuri uhoro wa guthoma tu no amenya security rabatara yambiririe na ciana cigethie cukuru tondu riri haria cukuru ni ho borithi ri ko nginya mwana agithie cukuru ri ndai na wasiwasi borithi ri o hau na kuma ha guthie borithi in fact ungire mundu ndagutwara borithi ona no amake muno tweguthima kuru no anyita tondu haria mwana guthie cukuru ni ho borithi ri koguo gutwara mundu borithi guku ona ngiuga mbu ni ndete kuo as no ndacokia kiure giaku euri ino niyo Amani Gardens phase 1 courtesy of Carbon Ireko Site Point Properties Limited. Yes. Rungu rwa CEO Rosemary na tucokerie ngatho ario the marikitie kuingira kundu guku na tumere ati Black November ni guthire rathira tigarite ndiko icio that is tigarite ndiko ithano by the Black November so aikoro ni ukwenda kuingira guku no enjoy offer ya Black November please ori utana twaririe kwa tukira 0798 008 008 0798 008 kana 0710 55 08 94 all right kana muke mutucerere ofisini itu Kiambu Road Runda Mall first floor wakinya hau ona no urie soja Site Point eko bagukurehe ginya office ruo soja na kuro kwa Rosemary Site Point kwa Rosemary bagukurehe ginya office that is good geti ni weria ni kuirige kwina jirani ndiwe niki guku gutari na riu kiria we ukurehe na jirani handite ginya marigo na mbembe koguo no ngioka ndukwaga mutungo eni koguo mundu renda kuigithia Kiambu County this is the time guku migunda ni kuhaicera haica we tuinuke no handu watuka tuthie ndio kuona riu ni kumira riu tuthie nduma ndigatukore riu mwirari uguo niguo riumagira na rigia kuingira guku the very nice place na kariara kau ri mbura yoka ya semia yaumagara riu gutire kindu gicama muno to gikara gwaku umenyage roima gwaku no kuma hindi ya covid maundu ni macenjirie muno na andu ingi makimenya gutire kindu kiega ta gwaka na tutiragutengeria warikia kuigirira deposit ri we nduigirire deposit yo warikia kuigirira ri twapiririo kahoro mweri waikia kindu waikia ngirigano waikia na waigua ni uraremererwo handu kahurira CEO kahurira CEO mweri wanga ni ngucererwo handu CEO ndari aone igego last week ni gutuma ikino ngi Hakuna no sawa mundu ni kuya exactly bora ni waigirira na ploti uka identify mane ati turenda uke guku na nduri na excuse yo yothe ungituhe ya guikara Kiambu yes tondu the marenda Kiambu no andu ingi makiuye ati Kiambu gwi kundu gutari na goro kwega maigwa Kiambu makora that is it koguo ri ni uri muno iguage Kiambu geci kwi goro tu turakurehe Kiambu County kundu gutari nago kana tiguo tukwaria bye. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo,
anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it.